Warie Shararuko muthenya wa umuthi tukire na dereti ya muthenya wa umuthi ni uhoro wigie uguri wa indo thiini wa kiko kana thiini wa micii itu dikire kana hihi mwana korona ngahiha hoka ni uhoro wigie uguri wa indo o ni agurire uyugide kwendaga agure maundu macio ni mutuko tukirereria muthenya wa umuthi kuri mwana wa Facebook ya Kiheo TV twi live no ukoro gikinya ku ona page kwa kiumbe Murino Wanjiru no bio mweno ucio ukoro gitwamukira imwe kwa imwe ririkana ati no ko kiuria giaku kwetuka na bethe wa screen yaku itekira kwaraniria na ithwe na niguo ageni na tukina umuthenya wa umuthi makoma guteithia na gucokia ciuria ciaku getuka Murino Wanjiru thini wa studio ngire na ageni aria marekete gutugenera hwaini wa umuthi uko ngimehe mweke uyu makoma ikugeithia na metabre na marito mao tukwabiria na Dr. Skora karibu sana. Thank you very much. Maureen, nikunyita ugeni guku gwa Kiheo TV. Guku ndiri mugeni Fio ndanoka maita maingi na nindacokia ngatho ni gukini invite kana kunyita ugeni hindi ingi nigetha njuke twaranirie na mwiroreri na muthikiriria na masabiki aitu aria maturagie ciuria nao maturia tukamacokeria nigetha tugagithondeka mikarire ya muturire. Marito ni toguo anjita Dr. Skora K ndi muini wa nyimbo cia kugoca Ngai na ndi mutarani na ngirio muhuri wa biashara no muhunjia uhoro mwega mau mothe no njikaga na ngagicokeria Ngai ngatho. Thank you muno makiria no kigukire mucie tukiariria andu amaterera hwaini wa umuthi. Yes, karibu sana the man in the house. Ndio ucio akoeria na ngakena muno ni undu wa gukorwo na ihinda riri yet another chance kakunyita ugeni muno we mwiroreri witu ndicenjetie ritwa njitagwo Chege Chosen mitandao-ini yothe noguo na tugukorwo dereti njega muno ya kurania indo ici twinacio turathimitwo nacio ni ciagirirwo kweli uturehera thina na ngakena tondu umuthi ndi maguta-ini mega nikirona horeire uguo twina ndagitari hamwe noyu twina maguta ma mumemerekia wigatu koguo maundu ni mega na ni njui ni tugutwarana wega twarie maundu ma gukuria family citu na miturire itu. Wow, thank you muno makiria mukigwe mukire mucie tuko tukinyitanira hwaini wa umuthi tukiriria mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi dereti ni ugo bauga ni horo wigi uguri wa indo kuri mundu raugire ati mundu aciarirwo atari onaki no tuikaranga tukarathimwo na ndici twakorwo tukirathimirwo nacio cikahana ta tigutuma turuwe na tumenane. Hihi no fatie kugura indo du tukairio horo wigi in a marriage setup. Wow, I like it. Ule wathi right to eat. Ati no agiriro kugura. Kiuria kiega. Hena mundu mugirugire. In fact mundu rainire ati ndiethaga bia ndicige wega. Ndiciethaga cinjige wega. Koguo ithuothe tukiraga tene. No ngirora wega twiraga ciana thoma nakio ndi ukona wira. So indo ici nicio turetha. No menye tutiraga ati no mwanake uguthoma wega akona wira ona iritu no gutumeraga no kage na muturire mwega wa thoma na wekira kio ni ukage na muturire mwega. Koguo hari no uragura indo ni both the man and the woman in the house. No ni tukuyuria kiuria tukiambiriria na nikio kiatuma tukona direct ino and it's a very heated topic. Na ni undu tungiciria ni undu muhuthu muno no ti kaundu kanini na makiria hena mundu ratwirorera undu uyu wanacungiriria gukorwo kihiko giake ni kiaga kurugama kana gikorwo na ngahiga njuru muno tukoria tiriri niki gitumaga muthuri nego spend kana nego take care ya mutumia wake na family miaka mingi no ndu ucio ti issue. No mutumia agikorwo riu niwe watwika ne kurora muthuri wake kana korwo ni orarora kana aga take care of bills na ku provide hari mucie kugikiria meri 3 for different reasons. They gidwali ni yukaga muthuri wako ni aragendire accident nyumba ni muthuri ni avutagwo wira na agakorwo mutumia nowe wira ihinda-ini riu. There are different situations cigiukaga cigagituma gukorwo ni mutumia we urakorwo ni we uretha na muthuri ndarahota gwithie wira. No angikorwo ni mutumia urarugamirira mucio ucio handu hau kaige ni harituhaga. Hena hindi ndari ngari-ini na ngigwa ka discussion kari heated muno ngigwa na mari iritu ya Gen Z we meyukiriirie wega ngigwa makiuga atiriri
unajua hiyo nyumba hizo vitu zote za huyo dem ati indo ciothe ci nyumba ĩyo rĩcia mũirĩtu ũcio angĩheria sofa set yake na gĩtanda na TV nyumba ĩyo nĩ yatigwo theri no maikarĩire mĩtũngi no karigwo atĩrĩrĩ nĩ ũraigua discussion atĩ ya kuga nyumba ĩyo indo ciothe nĩ cia mũthuri ndũngĩigua no indo icio cingĩkorwo nĩ cia mũtumia is an issue. Ũguo nĩ kuga atĩa one of the issues that we have iria go point out there I noted 3 ngwihoka by the time turikin tukota gukoro tradition discuss and chances are ona dagitari nego mention ku ndu guteithania no imwe ni conditioning ku atiriri meciria maitu ni maigiro in a way ni tu expectaga piria ciheagwo hari mundurume he is the provider, he is the priest, you know. Riu maundu macio magatuika meciria ni maitu try expect ati mundurume niwe wagirwo gukorwo agi you know akirora mucii na agika maundu na nikihoka statement ino yugaga ati indo cia mutumia ni ciake ndo cia muthuri cito but it is good we have a very honest conversation ya tiriri. The truth of the matter ni ati atumia ni marathi makagia opportunities nyingi. I don't know kana ni society rathi. For example, ngirora na ni tuli woman representative not tuli man representative. Ko ni urakora riri hena maundu tu mokaga ugakora ni marafeva atumia. Wira ta wa secretary ni athuria nini muno makome secretaries. Yani ugakora even waitresses ni ugakora ni kuria rume waiters no kaingi makoro waiters mari atumia. Again, let's face it, sometimes ladies are very excellent at their work. Atumia magikirira kio, they are very orderly and they are very neat. Ko ni ukoraga mutumia agiona position ni amirumagia for many years. Arumeni to the igioka kora maybe we might not have we not match the order. Number 2, kiduta johi ni kenyitaga muno uri athuri gukira atumia. Again, the numbers of the ladies ni aige gukira athuri. Ko ni gukora the truth of the matter is that opportunities no koro atumia itu anio mena indo. Indo ici ciragurwo nigetha mahote kugura indo ri. We call it purchasing power. Mundu uri ungithie hari furniture shop agure iti na agure metha ni urakora atumia mena indo. Like now we know that we have governors. Mundu ina muthuri wake no governor ni madam. No menye some principles don't change. Tondu kiugaga ati you know muthuri niwe kiongo kia mucii otoria Kristo ari kiongo gia kanitha. So the principle ru muthuri ucio ore ari mutumia wake ari governor, he's still the head of that family, but nivataraga wisdom nene muno na winyihia negetha hakorwo ati mutumia ucio no etikire to submit to the husband, because that principle still applies. Ore Efeso yugaga ati inyuĩ athuri endagai atumia anyu na inyuĩ atumia mugathikira what we call submit to your husbands. That's the formula ĩrĩa tuheagwo hari family nigetha ikare wega. No yo ndinauga athikira muthuri waku mutongu ni wathikire muthuri waku ore hana nawe muthuri wendage mutumia waku ti either ena wira kana atari wira. That's just a principle. Ni kuga besha cio ni cireha rugari munene muno, but I believe tungihota gukorwo na the right guidance no tote gwikara wega thini wa micii itu. Alright, to rugari tu nginya cama thini wa kiko kiu. Alright, tugibina mbere Dr. Skora hekiuria cege akorwa kiuria atiriri ati niki hindi ria thuri mekugura indo thini wa nyumba tutiugaga indo ici ni muthuri uragurire kare ubati ukura kigura indo ici. Kiu ni kiuria kihuthu na kiritu at the same time tondu ndanauga kaingi haha no ngucokera njugi atiriri I'm a Christian counselor na nyendaga ku base argument yakwa nginya ngiaririe mundu na Biblia because that is the mirror. Na njugaga hindi ciothe nigetha maundu magirire ri nigetha nyumba teno thako gwirugame nginya ngoroferia tuonaga ri ni kuraringana na muthingi uria wekirirwo thi. Koguo korwo muthingi uria wekirirwo thi ti mwega ri nyumba eno ndingirugama. Kiambiririe fiu Ngai akiumba mundu ri ombire mundu me ari we
kiongo kia mucie na akimuhe responsibility akimuhe wira mandiko maugaga Adamu tu werire Ngai ena bata na mutumia iyo yari idea ya Ngai Adamu yaheo wira wa guthikwo ni munyamu na gwika maundu maria aheirwo he was very comfortable but when God looked at Adam akiona hena kaundu there is something missing ni Ngai wonire Adamu ndafirite koguo Ngai akiuga atiriri mundu ni ndamuhe wira he's naming the animal these are birds ici ni nyoni cia rĩera cia gĩthaka ici ni thamaki ici ni whatever they are no ni aroneka gutire kindu kiramuhe that fellowship Ngai akimumbira mutumia nigetha muteithagie koguo intention ya Ngai ya kurehe mutumia muturire-ini wa mundurume nigetha muteithie nake mundurume uyu ri ndanoka guteithio tondu ari toro Adam was not asleep Adam ni wira arutaga ni kare wira Ngai amuhete wa kuruta wa kunemunya muna go till the land nwanyita no Ngai amurora kiona mundu uyu ri ona akini maginya muici ri ona akini maga mugunda uyu ri ndaroneka ari complete Ngai akiuga it is not good for him to be alone I will create him a helper na ni hwa mukomiria akimumbira mutumia koguo mundurume wothe uraruta wira na ni areka kaundu na moko make wira ndui tuti definite kana ni wira uri othomeire ugakorwo ni wekarani kana ni governor kana niki even a sweeper a cleaner you are earning ni wira even a conductor ona wa kwendia thoko ni wira this man is thinking and he is creative koguo ni araruta wira mundurume ucio ena right akihikia mutumia tondu ena wira araruta nake ahikia mutumia tondu niwe Ngai atuite kiongo kia muziri Ngai amaheire hinya no hoti akimera atiriri go and multiply go and become ne kuga atiriri twika complete kinyanira koguo muthuri na mutumia mombirwo ni Ngai nigetha maikare maica intention ya Ngai yari ya mundu na muthuri na mutumia maikare a very comfortable life no ni tondu wa maundu ma mundu na weakness na uhuthu wa mundu otore mahenirio kumo kiambiriria ri nikio twikoraga gatagati-ini ka ngahiha cia maundu no ta korwo ni tuikaraga uria Ngai yendete intention ya Ngai ndiari ya andu marwe yari ya muthuri na mutumia maikare wega and they becoming is just becoming like him tondu Ngai ombite mundu na muhiano wake koguo mundurume uyu uraruta wira ri ni areciria koguo wira wa mutumia oka muturire-ini wa muthuri ri ni kuria mundurume atiriri where do you want us to go what do you want us to have here akauga ndenda giti takiria na ninga kwira atiriri ndina mbeca ciganona nyongerera kana ndina cio tondu we nduri reke tugure giti we are not fighting nwanyita but if this man is not working na nindaugiri ugo ringi ndingira ni ngucokera mundurume othe atari no ndu areka mundurume ucio ndagirwo ni gukorwo na mutumia unless misfortune tere pastor atwira mundurume ucio ni aumagara ni athie ni agia na accident kana ni agia na murimo ni aremwo ni kuma nyumba ma ona gutiga mundu tocio mbere ya Ngai ona ugagitwirwo cira ona utagitwira ni uwi Ngai tondu ngikorwo mona na mundu mugima along the way wagia na misfortune kana ona ni kuri andu PWDs na ni wamuona hana oguo ni ngena muno tondu he kibindi kirehagwo maugaga atiriri wathe ti kwiremwo na tondu wathe ti kwiremwo ri mundu ona uyu urone na wathe ni marutaga wira you understand tondu Ngai ni mahete capacity na nikio kio Ngai kiugaga tutihetwo roho wa guoya we've not been given the spirit of fear but the spirit of power and of sound mind because ungiaga sound mind morin no murirwa andu mathigithanaga ni kwaga kwereanwa no mungiereanwa thiini wa nyumba gutire competition tondu we Ngai akumbire we complete Ngai augire let us make manjiraga andu Ngai arutire wira thiku ithathatu mugwanja akihuruka koguo nara matari maraciarwo ni mombirwo Ngai arekirie wira wake tene and when he finished he said it was good koguo Ngai yomba mundurume ri ona mutumia ombirwo hindi iyo ona muona na okuria muri onanira na uria muonanire it is iyo ikoragwo ri we design ya Ngai uria mugacemania no Ngai ni arekirie wira wake koguo mwacemania ri where your work is to cultivate this man Ngai agituhaire rutha goal and multiply what is your vision what do you think ureciria after 5 years ureciria urenda tugie ciana cigana
You know, those are the things you discuss. Ciana ici guthomera cukuru iriku. Is it day, is it boarding, is it private, is it public? Mukerana ehe tondu mapato maitu mahana o. Let's take them to public school nigetha tutiga strain. Let us do this nigetha tutikangangane. Wona heka undu ndirona nawe wi mutumia ndo wakwira mundume we nduri hakiri. Kwangania ndironire ite cia milioni. Na gukuragura ati urathisa ati na ite cia ngirigana rimwe ngirigana ni taki. Riu wa demoralize mundume oyo nginya kahinya kare mwana ko gagwetha kaga akoro muthuri waku ni arahota guthukuma encourage him kire urona akirehe gitagirire ri ndukathi ugure nigetha ati umwenderie guoya umwonie ni gute mutware kahora mwire atiriri if we would do this thing like this karata kuona utuike kaundu gaka na njira eno ri ndresi no gakogekega gukira gwiko wona mundu ucio ndari aranyita ri ririkana muciaritwo ni andu different aciarirwo kwao na kirero na tabia cia kwao nawe kwanyu thie ikahora nginya riria mukahota kuingirana wone ni understand ti kumu intimidate ora mu intimidate na ndukagerie kuhutia igo yake. Todo haria tumia tugwagira kigeranio, it is when you tamper with the ego. The moment you tamper with the ego of a man, akugarurukiro gwe uraia ngai no wanjirie ni anyendete. Arume mari side igiri, he side ya kwenda fiu tangai. Angikwenda uigwe gatotura amatuini. No mamuora no akwa hana simba. And that is the character of God. Todo ngai augaga he is the lion of the tribe of Judah. Angetua gukwenda ngai akonagia wendo kuheaga comfort. No tageria guka kuhutia ngai kioma kia ritho agocinaga namwa ahutagia irima mandiko magugaga cigathira cigatuika umbuthi ngai agacicina ikehera. That's a man for you. All right. So indo cia nyumba, it is a very nika undu andu magwo ni kwaraniria na ta kwa andu no ma understand ka setup ka uri mutingikarwa no we na besa kana no tari ona datu ka empowered gugukira. I still remain a wife. I follow the principle of the Bible. Guti hando ido ici mundu akuaga gacitiga na gutire hando ido igututwara koguo na kondi nacio ndiguthi kuonia andu na kuri atiriri ati ni nkuraga ido haha atire wira, you know, koro hatire wira na niwe uragura ido ungiumite ukamutigo kagure kungi. Alright. Thengi muno makiri no tuviete wega muno makiria tukamba gwikirio hanini tuko tugicokereria tukubina bena kurania ciuria horo wigie ngai heici cirakoro ikiumira uga wega muno make Dr. Skora ati tufatie tuko tukiaraniria no muno hau no hora akora ati mutumia jiko ni empowered toria cige kugete hau no honake movie urakora kiuga ati agani agirire ona agurire ati ajuretie nake mutumia ni kunonire muve wako ndari na shughuli o adamu atocenje gitige kindacenjagia ndakorogo ndari kou na nito ru ne vevo kire muno makiri na ne ndravire kiama na ndiraria let me do it mutumia ndaga atiriri gutire mundu gutire yakagona ta ndungiakata kwa jirani mundu eta ya wakini, that's the word. Mundu endaga ukamenya mundu waku ahana ati ni kuri arume magras bag na yenya wa mwiro wa understand na kaguga it is okay, just go and do it. If it is okay with you, fine. No ni kuri ange na umaigwaga na ni character yao. So angikoro niwe muthuri waku uri ahana ri, just be smart. Ando ya ne arito na ne ahuthu no gutire mundu rumio sida mutumia na nitowe Samson yone na hinya uri ari naguo arondirwo ni mutumia atugiuka ngwire niki gitumaga andu magitigana haria airport mwiranaga thutha wa mwaka umwe ni ngagubangira nawe uke athie niki guthiaga agakira. Mr. Chosen, yes, ni kugete muno makiria ati kure mundu kana kuri atumia me okoro me sako-ini makiaria makiuga atiriri nyumba yo ndicio ciothe ni cia mutumia to ni maana ko ikaine ni cia mutumia kwa ko ni mamonaga akigura kana mutumia ene yaria ni waguriri ndicio muburia gwikaina comfort zone ndicio ciothe ciguro ni mutumia agikatia na agiciria atia hihi riu hau kwanza hena bare ingi iraumira nene muno ido by the andu mena cio tondu tagi kwitu ni marutire wira biu na ni athuri na atumia na ni go surprise muno ona andu avengi no makwire mundu othe rutaga either sako kana vengi akwire atumia ni magire ido no kindu gigwitwo kwihithanira kuiguru muno kuchezeana andu kandi cia othe maraiga rungu wa metha ndikamenyeke ugakoraga
no turarire na mutumia ena flat handu na turahingirwo nyumba no ndangĩaria akauga no magaturĩcia gathe gaka ciakwa ndangĩmenya iria ngoragwo nacio ena mĩgũnda we wĩciragia nĩ mutumia wĩnake hau no tubeca turamuhe twa njuĩrĩ nena gacaruni gake harĩa we urona tari ino ikota thuri nĩ tũrĩ kũirana mũno wonaga mutumia atĩ nĩ thoko arendio geciria ndaina mbeca ugeciria nĩ caruni akoragwo akĩoha handu njuĩrĩ ugeciria ndaina mbia kuhorani ciake nĩ cia kuhorania harĩa no kuhorani icio nĩ cia itherũ gũtingĩrwo kona kĩo matatu we mũcara ũyũ waku karigano ũrarĩha marũni bill ciothe nĩ cigũikarĩire we gũtirĩ kĩndũ ũcokagia kana ũkorwo ũtigarĩtie mũhuko mutumia ũyũ monthly hena kĩndũ arasave makĩria vengi hena kĩndũ ũrora mũno daily and consistent input ati hena tubeca turaingira daily onoko ni ngiri imwe kana ni ngiri igiri you will qualify for a loan better ukira mundu uraingiria ati mabeca once in a year kana maita meri pa year andu aya mendagia itha migunda mundu ni guikara atanendia akendia once uyu wa thoko uraingiria ngiri pa day ekuheo loan raithi so ni urakora atumia mena indo few no atumia ni mathia magakunyanira makerana atiriri we mundu ndonanagia indo ciake ciothe mundu ni ahithagira cia riri cia muthenya wa huru and it's true tondu ni mahena hindi guthukaga ugakora mutumia ni save the situation either ni nyumba ikuhingagwo kana for example ndwari tondu angikorwo hena kindu kiroka giga tunyukithia indo citu na thayu witu ni ndwari that's why we are being told Kenyans, most of us, we are one disease away from poverty. Ate ndwari ikikira muci ucio wanyu ni mwendia ngari yo mwenayo ni mwendia nyumba yo yanyu because you have no extra investment, no extra income, no kawira kau mundu either mundu ni mwarimu kana mundu akawa handu fulani wira o mushara ucio muigiragia nogu mwinaguo ati undu ngiuka uguo either ni ndwari kana undu sensitive no ukore ni mwekora handu haceke no tukeuria tiriri tondu haturuga hakwihithanira does true love still exist wendo wa mano utuire wendo uria weragwo atiriri nie ndanaigua andu makiuga ithuĩ twambĩrĩirie tũgĩikarĩra mĩtũngi harĩa mũciĩ tũrĩ ona gĩtĩ kĩmwe twahirwo nĩ bathĩ no mũthĩ ũyũ nĩ twathire tũkĩgũra mĩgũnda tũkĩhingũra mahandi wea tũgĩka atĩa tũgĩaka mũciĩ mũthaka tũgĩaka nginya tũgĩakĩra nginya aciari no andu acio haria mambiririe ata mathiaga maguru kwanza yo gatuika tari date mathi makiriaga ka smoky ne gatuika date matianogaga maumaga wira hamwe magabanga raini ya haria matatu-ini magoka no thiko ici nginya kanitha o mundu ni ngari yake kana ugakoraga ngari iria ciragwo muthuri na mutumia kuma haria maumire na haria marathie matinginya kugeithania marageithania uria andu mathia makeranagiria nginya story mutingeri ukarigagwo mbeca ici ni ciake no mwithini wa Range Rover mwithini wa Benz and that's why I want to tell you for free ti mbeca ituragia ihiko njega na ti mbeca ituragia muciĩ mwega na nikio ngwiciria ni muronire muiritu aikarite oguo akauma kwa governor ndakauga timukenu ndakauma ku na thaicio ithuĩ tũrĩ arume tũreciria nĩ inyuĩ tũrethera indo ici and that's one mistake tũrĩ arume tũhĩtagia na nikio wonaga mũndũrume akiwaka hand eciragia ũguo ndĩreka nĩ ũndũ wanyu but ladies matũragio na kĩrĩa ũramwĩra na nikio gũkora mutumia ũrĩa wĩragwo nĩ mũthuri wake by the way akamurehera ibuku ta rĩrĩ akamwĩra atĩrĩrĩ nona plan ĩno ya nyũmba ĩno rĩu nĩyo ndĩrenda twake ucio no ukore agikira ugi uraka chini ya maji na mutumia ndaramenya no ukore mutumia ucio akimutiga niki no yo no ukore ona guti kindu guti mbeca ena cio no ni ugukora mutumia ucio athiite kuria haria mucemanio kana ngwatanĩro akera andu na muhere muthuri wakwa hena ka project twinako ndiutindagianirira for now kare tamata no mujige mahoya-inĩ maundu magira ni ngumwira do you know why mutumia ucio ni araheo hope ni muthuri wake ndikio iguaga atumia mahenagirwo ni kaundu kanini muno ciugo akero wega kugurira ngari wendaga iriku wendaga Mercedes Benz we no gakugurira no nake by the day na ngari no ni uretikia ni agakugurira no na yake ndari and you know what it comes to pass tondu ciugo cia kanoni cituikaga cia kuhanika our faith whatever we confess it comes to pass our confession is powerful because kiukiugaga that the power of life and death is in the tongue koguo arume riu thaingi tutimenyaga uguo tondu men ideally tutiumbitwo turiaria muno so what happens gwika maundu manene na kou na ndiramwira
koguo mutumia ucio ndamenya maundu mari ureciria na mari urevanga namo koguo ndangimenya kana ni uramwenda no ithe to assume that you love me because I'm doing all this for you. Ndu mutumia ucio kauga riri wewe ndete ndika ni uigwa mutumia akiuga wewe ndete ngari yo kungira wendete muzi ucio kungira tondu more than indo ici ciothe turagura we need to communicate well. Mwathi mukiririkanagia na tondu turia twari nikio twirago don't be too serious even in marriage. Tondu turia twamukenagia oko ni mwathi handu mugathaka darts kana kandi mwaga indo vie nginya mukenyerani uguo kiharo mukaria ka lunch munya nginya ciana tondu tu mutigatige tondu ndu magiaga indo magatuika over serious tondu ni aratwikire principal ni lecturer nyumba mutigatheka mutikona ka move mwe hamwe still maintain tondu maundu macio ni mo maturagia kihiko guo woneke. Even someone like Bill Gates ni maraukire maratigana na mutumia wake aria meragwo top 10 richest in the world ku adocio tindo cina thina no ni ugukora no na givira kiha no kore ihiko na family cikarite wega muno adocio mekira ngima haria nao mena megukoma mena thayo muno ona mai makahoera makauga we bless this water and this ugali makarianiria hamwe na mesawa niki there are some fundamentals cia mucii na nicio twagirwo ginya twina indo citu to incorporate. That is communication, wendo, concern for each other. Dekiri na kuga atiriri kiko kagia twikire contract kaya twikire kambuni ati ugihikira mundu iyo ni ATM na nikio rona thiko ici ati muramenyana na kairitu ndaika muramenyanire ira umuthi agakwira aki suni save na thao hapo blown him sick muramenyanire ira ni atwika ATM immediately ukarigo ona ndamenya wira uri rutaga tuobiro mututaithagie why that's why you have na direge because it's good to spoil a girl kana no na mutumia othe ni akona girl in them na kaundu ko ona atwika shosho ni ndaga ku treat wega ndirike onaga nona kahua hedi ya Valentines very simple na ka chocolate na digo ko heni ona mutumia wa miaka 60 arehero ka chocolate ni gwa wega akoma muno na ni kaundu simple kogu of course you are born to be loved but kirie kire ndrorie ni atiriri as a woman are you a gold digger or are you a gold carrier daure uguo ni kuga atiriri we utengagirira mbeca iria cina mundu ucio murahikania nake kana murendana nake kana you are bringing value to the table ate ona we hena kindu rakua na tomoka shikoro shibia even ideas no niki gitumaga muthuri ginya akoro ne arenda mutumia wake muno ni undu wa ginya moral support nikiona muthuri ginya ke introduce auga niwe mama wa nyumba no niki ona tibesha orarehe but the confidence you are the mother of my children when we uheaga ideas nyumba when we ororaga maundu ma muci mothe ati ni menyaga mutumia ucio ku maundu mothe ni marore so okay uri atiriri we mutumia am I bringing value kani no gwitia diretia gwitia all right vengi muno makiria shege atumia mekutiga gutuika gold diggers have said riria metikira kuonio wendo ucio wauga no maga kuonio wendo ucio definitely menda kugetha ene tugivina mbere Dr. Skara I know she's a witness of that kudo shege ugiria atiriri ati ando wendo tibesha no ndo cio tongu muno makiria ri mo acio tongu muno makiria ri no ne maratiga ni undu wa indo no wathini ri maruga besha magia besha kiko kione gikwagira if it is vice versa ando monaga ni mystery kihiko is a mystery na ngwirio hare kiambiriria atiriri the fundamental of marriage ni kumenya uyu no na ndahikio no mwahikani atia kihiko kiu kianyu ndahikio nigetha tondu ni ndona kande no ina mbeca nake ahikie tondu ni amenya gwitu twina indo kana twahika kana ni last you know even last mundu ni ona nikio wonaga riri mundu mena mutumia mugima akoya kana kangi mwita guka na gathona that is last kugu angikorwo ni last ya tumuhikanie ri ndukindagiria uhanaga ngui sorry to say you have no discipline because a dog has got no discipline wherever it want to mate dia kumenya niku you get it no angikorwo hena gitumi kiiganu kiria we mwera na mwaikara mwera na atiriri ni ndirenda mutumia kana uria wothe mweranire
the two of you. True. Koguo mutinahikania ni undu wa emotions, mwahikania mundu mwe akimenyaga atiriri ni muci twathi gwaka. Ona ire tukurio tuiretu turathi tukauga atiriri nie ri kabanga heage ni mwaki ndikuria mbeca ire handu njikarage kundu ndirarira ati ni wendo. Love ti mbeca na ti kwaga. I will repeat this one again. Mugisemania kihiko-ini mutiokaga 50. You don't bring 50-50 in marriage. When I get into marriage, I am a married woman. I came with my whole 100%. Na kiagioka kuhikia muthuri uria uhikitie with 100%. So he came as a complete being. Na ni doka de complete. Jameni twasemania na mundu ena magego 32. Mundu akirutaga wira wake. So I must be very sure that kuhika. Na kio ni athi kuhikania. No mutino ndinoka kuhika to ni amenyire kande no ri. Ena ido. Kwao ni jui ni omendagia kiria nio maunite thika in. Niona fafa wao niwe governor. So ona ngihika ni ndamenya there is an idea behind that. No ni ndahika tondu ndiramenya I am ready to take the responsibility. Nake is ready to take the responsibility. Na ha mukerana in life and in death we take care of one another. Inyu muriere ona mungiona nikyo jugire gutie mbeca nyinge ndukana hene nikyo muhuje ugatiriri. Mundu ta Bill Gates niki gutuma matigane na mutumia with all the billions and trillion and quadrillion. Na maikarite 30 years hamwe. You get the point? That one tells you love is not in the money. And love again, ndire thiini wa kwaga. No ukorwo tari na muturanie na no ukorwo nacio na muturanie. So the fundamentals are inyueri mwereano. You are not superior, I am not inferior. We are complete. But you are taking your responsibility as the man and I take my responsibility as a woman. However much ngotweka empower nditamutumia. Ndaigira nyumba oni muthuri. I will be humble enough ona ndirio ngavana nyingire riko ndimurugire gacai ta gaka ndimurehere njikio uria mutumia agirirwo ni gwika muthuri because at that time I am not a governor, I am not a banker. Tondu ndi muini wa nyimbo ikithi na guku celebrate ni andu ri ndigi expect dacoka gwa kumwangi wakwa nje kuga ona I mean ndaigira nyumba ajege niki gikombe giki ki haha turaria ki umuthi na ndatinda ngi celebrate na ti wira araruta aigite maguru hau metha-ini celeb ni oka kai guku tai na irio and you see I will not question that. Either ni kuruga kana ni muiritu ekuruga kana whatever method ira tuhuthagira I must make sure he is well attended because that is my responsibility. No ingioka na ucerebu wakwa hare ari riu hau ni mukuranwo na ona yokoragwo gwite kigeranio. So mundu wothe angipray rore yake uri yagirire tutingikorania kiuria turanagia ciuria no hata the book of James roria ke manegene na mbara gatagati-ini kanyu ciumaga ku ndithi kwaga kwerewa na kwaga kuandasanda na kwaga kuhoya no mungiereanwa na mukuru muraria ruga imwe mamutigirwa morini. Thank you. All right. Chege chuzo ni akiuri gukurite ndu nacokia ati mugu twika ati ni muku relax na mutumia atwike no kugura indo na wikoro ina comfort zone. And again sene gwatukaga besha cia mutumia itire cama but today agacia mutumia nicio cikiri na cama muno tudurura muno urake maundu mothe thiini wa nyumba wa no guthomithia mwana mundu miore utare menyai no ko mundu miore utare menya to number 1 ona mutio ucio wa gutwika you are the father of the home and the head of the home ndungikoro nayo angikoro by the hena mici koragwo atiriri na ngira tikwaga mutumia niwe mambo yote ndoro igwa ginya mundu agicererwo wage ageni muthuri niwe ari akorerwo ni ageni na mutumia ndari kuo ukaigwa umenya utikindu mukuru mae ene kuo matire kuo yani ene kuo nia na wewe kuo yani wetua ona we niwe yaga that mucio ucio guti undu ngihanika ona ko ni gatunda o gutinia kogo guthiete atiniria ndu gatunda such that no yo ni akunia riri psychology ya muthuri ucio ni atiriri they are totally dependent na ni ho igwa daktari akiuga atiriri haha we nduri mwana
ati woka kurerwo ewe muthuri kana we mutumia turi andu agima and that's why muciiri tinywe marriage does not build you, you build marriage. Ogo ni kuga atiriri kiko giakagwo ni andu eri ega ti andu oru makagwo matwike ega ni kiko. So wona kiko kiuru hena challenge either umwe wa andu acio kana acio eri no andu ega mari eri manyitana ri they build a good marriage. That is to mean no mwaka wetu mundu mwega as a person in terms of your faith, in terms of meshiria maku, in terms of wira waku. Muthuri uyu reikara thi agakenerera mbeca cia mutumia akauga no ni makigeire indo andu aya nduke horere bombo teindo ena mushara mwega no ni nguga atiriri bado aside from that tondu hau ni tuuga already ngucia hau ni tuuma atiriri mundurume ni arute wira na kio ne yake mundu na mutumia otaguo yake build yourself do ikare uguo takige niko kwiragwo atiriri niki murahikania ukajia gwikira mastokini t-shirt ya kavogo tosha ati kavogo urikara uguo no bereo tugithie date waikaraga we smart ugaikara we mundu mwega. You have to maintain that such that as a person ire maintain kuikuria no ni twehere hau indo cia thi cirio maundu macio. Number 1 ni tukugwetete twi off air ati ni kuri the spiritual altar. So you have to build your spiritual altar. Kiugo kiuga atiriri rora ihiga riria waumire ta wiuria atiriri niki muthuri wakwa nduta wira na kioguo na mutire mwambatira mutire mwage handu hanyu ati arathi kuritaya kuma thirikari kana o haria nduta wira aria maruta wira nao mena micii inyu mutire mwage no mukomborete. What is wrong somewhere? Ni wega ukeuragia nigetha either from your side o kana muthuri waku mukavunja mathabahu mau na nikio ari wega gukorwo na cover njega ya kanitha njega. Na tuga kanitha njega ni rio rona is a Bible believing church tikundu kwena ici cireto shakahora tikundu murero muvu hinge nginya mugathi matu no a Bible believing church. Na by the way ha tutigire mukumenya kanitha njega tondu ni ukuona especially nikiona tha ingi tugithie kanitha ici turamenya either ni PCA kana ni Catholic kana ta Jesus wina kanitha uramenya kanitha cio ni ikarite miaka mingi na twina results cia andu aria maumite thini wa kanitha ucio. Speaking of which no mukigore kuria PCA thome koguo no ndiratungata ku na Ngai ni mwega. So apart from that anaona Jesus wina is our partner koguo uyo oko uyo isabu nawe ndukage guka area ino ya Kasarani ugoka Jesus wina. Ndikire na kuga atiriri nguga uhoro wa indo cia thi uhoro wa mbere ndauga the spiritual altar menya kana hena thina tondu kwi maundu mariaga ugakora biashara we ndungigia andu angi muranjie biashara hamwe handu yaku ndiragurwo ino ndirutanirie biu no ndiraramata. There is a spiritual challenge but the other thing indo cia thi nacio no ciriki undu kiaguo. Hena mundu waini akiuga ririo uraria ngima na cumbe kwi uraria ngima na nguku na warira thina no araritha indo cia thi tutikaigania indo cia thi ni ciri kiundu no ikana nitukugite before tuthie bureki niki gitumaga ati haria ndege-ini haria airport mutiganaga muno muthuri na mutumia either ni mutumia riu wathie ni ona chance atukarira agithie kia give ata iria daktari ateithanagia andu guthie daktari akamuthondekera wega muno na agathie na makarira wega muno kerana thie utwethere tuge handu tugeta haitu na mweri wa mbere makoro very nice haria live matindaga live wega muno na WhatsApp ni okire wega muno Atlanta Georgia kathirokio guo nyona ko agathirokio guo magathekai riu kwajagia kwirwo ningi mathaa ni marora uyu atirire torori niguo kuria mararuta wira mathaa makambia kuranwo uyu ahutia dola wendo kagwaguo basade niguo naga mundu uyu ni wa wana riu ni ndabatakira kirathi ndirenda mundu turatwana na kirathi kimwe nige mundu waugire onoko ni Abidjan ndugecie ni hakuhi ati Abidjan ti kundu kunene irio guku Afrika nona ucio athiri akiurira tondu indo cia thio nacio ni cikwenda kumenyererwo. That's why the Bible says that the love of money is the root of all evil. Not money. Money is not the root of all evil, but the love of money. Nikuga atiriri gukoroka. Nikio gwiciria ni wiriga thini wa mohoro ri ni mwiriga gutwanirira. Mutumia ni akuraga principle. Ni niki aramuraga. Ni erirwo ati hena insurance principle nayo etagwo life insurance. Ati principle agingauka
hena tu milioni milioni 35 bengi riu aramurorogu aingira nyumba akona ici ni milioni cikarite haneguo harite akamuvangira andu mathima murage tondu aratara indo nikio rona andu makihithanira ti kwenda tondu ningi ni ararigwa atiriri can I trust you ndakwira ndina mbeca ici bengi ndakwira ndina taito ici no ni kuga atiriri let's pray by the way ni tuguvatara kuhoya ngai atucokerie ngoro ya umundu can you imagine mundu uria guvangira ni uria mukoma nake haha is there anything sadder than that ati mundu uria murakoma nake haha ni uraguvangira na kaneana deposit ati nimepeana deposit ya 100 umalizwe kana ugekagirwo ena kanyamu kage karoragana na ndio kana wega kwanira haha steel wool ni ahuthirwo igekirwo ni mundu ucio agathie athikite nda pole no indo cia kuraga na andu ni moi to ni moi ni dawa ya kiria ya bia yuraraganaga andu ni moi no ni kuga atiriri ngai atucenjie ngoro ya ukoroku ni kuo tumaga tukamenana but if we stay rooted to God, stay rooted to loving each other na tumenye kihiko ni mwathani wambiririe koguo no atuhe ugi wa kuramata. There is nothing better than a lovely family andu maredana na maraturania hamwe indo citiagirwo guka gatagata-ini gaitu na nikio kwerirwo let no man put asunder, even money should not separate even children. Iyo na ciana era mabane maviete muno muno mwerekeri wa kwa njira ndagika tutigarite ndagika nini muno Dr. Skora hitiregi uge wa kwa muvia tugikuriha ingenda kuga atiriri toguo muhunjia twira atiriri kihiko ni ngai wanjiriirie na ndukaingire kihiko-ini wina intention ya guthini gethokanine mundu uri ongi ingira tu kihiko-ini ukimenyaga ndaingira kihiko-ini tondu ne yari decision ya ngai ne ngai waugire it is not good for this person to be alone na nie ndoka muturire-ini waku ri ndoka ta muguteithia dinoka undu uri otarathi na mbere akorwo he ka undu tara understand we mutumia ri kana we mundu rumeri tiga kurua caria mundu uri oroneka tena umenyo na caria otaro nyumba-ini ya ngai andu ari orona tame mundu geretie ugutwirio kona andu aya in terms of family ri ni maroneka mesawa take ndimoria atiriri ni tondu ndukaigua ri hinya especially men tondu arume matioi kuria matioi kuhoya kirira metu ni undu wa igo yao nawe wona muthuri waku ni araremererwo na ni araremwo nginya ni kwaria ri uhiga andu aya ni ahuthu na ni aritu mutumia no hige nginya kirimu kiria kironeka ta gitanginyitithania raini ahote gwikara nakio gia na wisdom ya ngai ta Abigail ri amenyire muthuri wake enda kuragwo ni muthamaki Daudi ri ni undu wa rimu wa muthuri ri the Bible says ateng'erire agituria maru he muthamaki akimira ni muthuri wakwa to mutumia ni amenye nguragirwo muthuri ndweke windo ciana ciakwa iti uitare na ithe watesa ciana niki ciati uitare na baba wao just do something consult saria mundu ungigutara twikuo ahoingai mekuo atungatiri na mutungatiri ni auga tutigacerie shakahura credible church irafundithio horo wa ngai nigetha wirwo uma werwo ri ukothi na muthuri waku ni egukuigua he handu mutumia ahutagia muthuri ona arugite iguru akagwa wisdom ya mutumia. A woman is a wisdom in the life of a man. Na no wikana na mundurumio to yundu agie andu marora muci ucio makauandi maya tondu wa mutumia na mandiko maugaga mutumia mugi proverb 31 no wakaga muci wake aumira na kuuja andu marimo na makuga wow ngani oi guthondeka muci na mundurumio ucio ona nikio kia mutumia ubira gwaku muci urugame ukenie ngai no kenia andu. Alright. Yes. Vengio muno muno makiria tuko tugitirihira hau kiumia giukite turi haha na ndereti ingi vengio muno makiria na ngabashio manya kurege nito aria mako makinyitanira na ithuĩ hwaini wa umuthi.